Maabitha rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte atĩ andũ 400 nĩo mahutĩtio nĩ mũiyũro wa mbura na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũhutia matũũra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Abitha mũnene rũhonge-inĩ rũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Martin Kagoda augĩte atĩ matũũra ma thigũkũ bamĩrĩ 10 nĩcio ihutĩtio gũkinyeria rĩu gũkũ nacio ingĩ ikiuma mwena wa Mwea. Kirinyaga reke tuge mwaka ũyũ effects nĩ koretwo cia igũrũ mũno tondũ tũtikoretwo rĩngĩ twĩna andũ aingĩ mũno mathirĩkĩte. So far nĩtũhotete gũteithia andũ 320 mwena wa Mwea West. Ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩona kwa ihinda ica ikuhĩ nĩ gũkiuga mbura ĩno nĩ nene na no ĩragĩthiĩ na mbere. Kagoda augĩte atĩ mareka ũrĩa kwahoteka nĩguo gũthara mĩoyo na indo cia aikari a matũũra maya. Kirinyaga kaunti kũndũ kũrĩa kũgũmĩirwo mũno nĩ mwena wa Mwea, na tarĩu mũthĩ tuma mwena wa Mwea West, Thiba Ward na Wamomo Ward. Andũ indo ciao nĩ nguĩ nĩ maĩ, na andũ acio nĩ tũkoretwo tũkĩmateithia, nĩ tũramahe indo cia kũhũthĩra mũciĩ, tũkamahe kitchen set, tũkamahe mĩrengeti, tũkamahe mathabuni, tũkamahe mats, tũkamahe mosquito nets. Kũringana na ikari mbura nene no ĩthiĩte na mbere na kuura gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga na nĩyo ĩcũngĩrĩirie mwaraho mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma amwe gũthama matũũra-inĩ mao. Twokĩrire kĩroko tũgĩkora twĩ maĩ-inĩ, wathiaga kuma gĩtanda-inĩ ũgakora wĩ maĩ-inĩ. Kila kitu kilikuwa displaced, gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ mũbango-inĩ ũrĩa mũndũ agĩtigĩte ũtukũ. So it was a challenge. Aingĩ twĩna ciana, aingĩ twarĩ na irio nyũmba icio, na irio icio nĩ ciathire na maĩ. Ciana mabuku mamwe nĩ mathire na maĩ kũrĩa gwakinyirwo nĩ maĩ mũthenya ũcio ũtukũ. Na as per now kwĩna andũ almost 10 houses matena gwa gũikara. Mũnini wa cibu wa sublocation ya Kĩanjang'a augĩte atĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩhutĩtio mwena ũyũ nĩ ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa thigũkũ gũkũ, akĩũria arĩa marĩ ũgwati-inĩ gũthamĩra kũndũ igũrũ. Gũkinyĩria thaa ici andũ 10 nĩ mathamu makathi kwetha nyũmba handũ hangĩ, na angĩ mbura ĩngiura mũthenya ũmwe no kũthame makĩria andũ kĩbaũ tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ gũkorwo ĩkĩihũrwo nĩ maĩ. Kuma mwanjĩrĩrio wa kiumia kĩhetũku matũũra mamwe ma icigo cia ũmbunge cia Ndia na Mwea nĩmo makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mbura ĩno na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thigũkũ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.